Maria tukuhariirie INooro miaraho. Thirikari gukirwo kumana na kwa gutia watho wa igoti ndereti-ini ya watho wa kigina. Kanitha wa Gatoleki kwihotha kuheana utarani kuri maabitha a borithi itemi-ini ria kung'ethanira na mirimu ya meciria. Thai baba ya Ngai thai. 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 Athuri a kiama kuria maheo githomo gia gutuithania macira manini matura-ini. Robert Kipkemboi na Naomi Chebet ni ahotani ihenya ria kilomita 42 ria Nairobi City Marathon. Shokere gatho cia mwanya muthenya uyu wa keri wa mweri wa mugwanja guthi na mbere na kunyitana ithuĩ tukumanyithia maria mothe mahanikite gukinya ithaa rĩrĩ rĩa INooro miaraho. Itago mũriũki wa Mũchoki na tukianjĩrĩria mũmbunge wa Kathiani Robert Mbui ni okĩrĩire thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga atĩ nĩ kwaga gũtĩa watho wa igoti. Augĩte ikinya ria kuongerera mathogora ma magoti kana ma maguta kwanjĩrĩria tarĩki 1 mweri ũyũ wa mugwanja harĩ ũkinyanĩri wa igoti ria VAT nĩ ũndũ ũronania thirikari ndĩtĩte igoti nĩ gũkorwo nĩ rĩrathanĩte watho wa kĩgĩna o mwaka wa 2023 ndũkambe kũrutithio wĩra nginya rĩrĩa macira marĩa mahandĩtwo igoti-inĩ makũregana naguo magathikĩrĩrio na gũtuithanio. Ngũi wa Mwangi no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Thukuru-inĩ wa muthingi wa Kathiani igongona-inĩ rĩa ritaya ũrĩa ũrarĩ mũrutani mũnene nĩ kwa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Robert Mbui arutĩte mĩguĩ yake yerekeirie thirikari nĩ ũndũ wa kĩrĩa arauga nĩ kwaga gũtĩa watho wa igoti. Even after the court kuamua isimamishwe, EPRA wale wamesimamia mafuta wametangaza 16% VAT. Hiyo ni kumaanisha tuko na serikali ya majambazi. Tuko na serikali ya watu ambao hawajali maslahi ya Mkenya wa kawaida. Athiĩte na mbere kuga atĩ ikinya rĩa ambunge kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩ ũndũ wonanĩtie kwaga gĩtĩo na mũingĩ ũrĩa wa mathurire nĩ gũkorwo hĩndĩ ya kũheana mawoni a Kenya nĩ mareganĩte na watho ũyũ. Mswada umeletwa bunge, Wakenya wakaulizwa, wakasema wameukataa. 93% ya Kenyans wakasema no. Alafu ulipokuja bunge ati wabunge wanapitisha. Sasa mimi najiuliza wale wabunge wako bunge la taifa la Kenya wanaongea sauti ya nani? Nĩ amenereirie ikinya rĩa kwendekithio kwa nyongerera ya mĩcara akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ndĩrarũmbũiya Kenya ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ciĩranĩro iria maheanire magĩetha ũtongoria. Nyinyi mnatupitishia ushuru alafu mnajitetea. Wakenya sio wajinga, mlituambia ati sisi ni mahasla. Erite thirikari iririkane kandarathi ĩrĩa maheirwo nĩ ya Kenya no ĩratirũka na mĩaka 5 yathira nĩ magacemania na Kenya gũcokia ciũria cia ũrĩa mamekĩire. Ngĩribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ihinda-inĩ oro rĩu nao arĩa maranyita mbaru watho ũyũ nĩ maũteteire makiuga noguo ũrĩ na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩgerera nĩ njĩra ya mwanya ya bũrũri kwĩrũgamĩrĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere. Mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ okĩrĩire mwoho wa mũng'ethanĩro nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũrehe ingĩhĩngĩca thĩinĩ wa ndereti ĩno akiuga nĩ gũcokia bũrũri na thutha. Julius Karĩithi wa Mũnene aratarĩria. Nĩguo kũnyihanyihia mũkimanĩrĩro wa macira marĩa makoretwo magoti-inĩ maingĩ marĩa mangĩahotire hihi gũtuithanio na ũhũthũ kũrũmĩrĩra ũiguithanio, athuri a kĩama na arĩa a matũra maroria gũkuruhanio mĩhang'o-inĩ ĩno nĩguo gũteithĩrĩria thirikari kũrũmĩrĩra ũingĩrano wao na mũingĩ wa matũra oro hamwe na ũmenyo wĩgiĩ ũgai wa mĩgũnda kũringana na mbarĩ na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ. Kura nĩ mahirwo magoti mao makathi ithuĩ rũta rũrĩrĩ kana elders ona ithuĩ he macira twagĩrĩirwo nĩ gũcira tondũ andũ angĩ matiũre mĩtugo itũ ĩhana koguo megũtuo rĩngĩ na gĩthweri kana gĩthũka kĩbara no mũtugo witũ wĩ bata mũno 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 mũno
na niguo rio tugukorwo tukirora. Athuri aya marutite woni uyu thutha wa mucirithania munene kuga hari macira maria mangituithanio na njira ingi thengia ya andu gutura marugamanite magoti-ini. Mundu ni athio kwenia ati ni ekugwithia thirikari igikigwaha koguo andu aitu turumie urumwe tutigetikirie kugayanio. Makiaria hindi ya kurugamia muthigi wa patron wa Kiambu uria uthugeirwo muteti wa tene George Nyanja, athuri aya marenda guthomithio watho na macira maria matuithania magatamburwo ni igoti na njira ya kuhurwo muhuri. Koguo athuri ona magitua cira uyu korwo maria athuri akihoto matua cira ucio agirwo guthirira hau ona matua maria matua magirwo matua macio ni gwitekerwo na maka abaidwo ni mundu wothe. Ni itua ritugiritio ni athuri kuma miaki itiganite kaunti-ini ya Kiambu kuria marauga korwo mutaratara uria wariho hau kabere no ucokererie athuri atongoria a nduriri no mateithiririe hanene kunyihia muhatikano na irundo cia macira maria makuaga ihinda rinene gutuithanio magoti-ini. Ona ha turauga athuri mathomithio niguo mathomithio macira maya mathiaga gwitura igoti-ini na ni macira mangithirwo ni athuri twambe twekererio twike uguo niguo turore bururi uyu ngiikara atia no ngigia na njira iriku. Handu-ini ha INooro TV kuma Nderu Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Twatulio turekere ni gutukana kwa riboti icio. Riboti haririo ni mundu gwitu Charles Gikunga wa Kariuki egie athuri a kiama makiuria maheo githomo na getha mahotae gutuithania macira matiganite kuria maturaini. Tuko tukurera riboti ege kahinda gatari haraya no kwa hinda ri gikundi kimwe kia andu a ndimwe kuma Mathioya kuria thiini wa kaunti ya Murang'a kiria kioikaine ta Gituge Development Initiative kiria githomithagia arutwo aria makorwo mari irathi-ini itiganite muno makiri kirathi gia kanana no aciario makaremo ne makumatwara secondary ni gitafanetie uhoro wigie githomo kana mutataro wa kungania besha niguo kuhura njaki mathomo ma arutwo niguo mahote guthii na mbere na githomo kiao. Na twaria Victor Kinuthia atararie kuma Murang'a, afitha wa githomo mwena wa Mathioya ni uritie andu a wendi mwega kwiyumiria na gukoragwo makinyitirira mitatara teno. Gikundi giki kioikaine ta Gituge Development Initiative kana GDI gĩathondekirwo nĩ andũ a wendi mwega kuma matura matiganite Mathioya aria mathomithagia arutwo aria meka wega kirathi gĩa kanana no aciari ao makaremwo nĩ kumatwara secondary. Nĩ tũteithĩtie ciana hakuhĩ 69 na ta GDI nĩ rĩhĩte almost 5.6 million na rĩu twĩna ingĩ cie macukuru na kahinda gaka nĩ twĩna thirĩ wa tutarĩhĩte macukuru ciana nyingĩ ci hakuhĩ kũingatwo twĩna thirĩ wa hakuhĩ ciringi 400 no mũthĩ nĩcio tũrenda kugeria kuoya nigetha tucirĩhĩre macukuru icoke iria cingatĩtwo na nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno yao nĩ yathiĩ na mbere gũtarĩ mũrutwo no ũmwe kũingatwo matabanĩtie woko ya gũthiĩ makĩhotithagia mbeca. Kono moke tunyitanire tone itura ritu githii na mbere na guteithĩrĩria ciana citu cigithoma na nginya kunyitirira macukuru maitu nigetha mathie na mbere na gwika wega. Afitha wa githomo Mathioya Amerika Murura akigathĩrĩria gikundi giki amu ciana nyingĩ iria marathomithia cingĩrĩ mĩciĩ. Aria othe a wendi mwega no muke niguo tu support ciana cia Mathioya. MCA wa wadi ya Gituge hamwe na CC wa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a makiuga ta thirikari nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitagĩrĩra ciana iria aciari matarĩ na ũhoti na njĩra ya kũmahe basari. Tuna mhoko ati moko ũgĩroka no akũhe mĩciĩ ingĩ o ta ciana ingĩ o ta ngiri 20 basaries nigetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra gĩthomo. Na ndĩre expect kũhe ciana nyingĩ mũno makĩria ciĩ mwena wa GDI tondũ nigetha hote gũteithĩrĩria gĩkundi gĩkĩ. Gũkĩrĩ ũguo andũ a wendi mwega arĩa maumĩte Mathioya nĩ morĩtio kũnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ nĩguo kĩhote gũthomithia ciana nyingĩ makĩria. Harĩa hothe mũndũ angĩkorwo arĩ nĩ aringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa mwana ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa gũthoma. Nĩngũmwĩhoya mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ngĩribotera INooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia.
Kugina kuwa muthikabu munene wa kanitha wa Gatoliki thiini wa diocese ya Embu Paul Kariuki augite kanitha ni kwanjĩrĩria kuheana ũtungata wa utarani kuri maabitha a rũhonge rwa ũgitĩri itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna wa meciria. Muthikabu Kariuki augite ati maabitha a borithi makoretwo marĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtirĩ mũndũ ũhũndũkaga thutha na kũrora gĩtangĩko kĩrĩa makoragwo makĩgerera wĩra-inĩ wao. Waĩrũ wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mbũtũ cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩa rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa Our Lady of Assumption taũni-inĩ ya Embu gĩtongorio nĩ mũthikabu wa diocese ĩno Paul Kariuki, nĩho kanitha wĩranĩire atĩ nĩ ũkũnyita itemi gĩbarũa-inĩ gĩa gũtirĩrĩra borithi na motaro nĩguo matige kũrika ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ya meciria. Muthikabu Kariuki anyitĩrĩire atĩ borithi makoragwo makĩruta wĩra wa bata wa kũgitĩra mũingĩ, kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ watho nĩ warũmĩrĩrwo. Igũrũ rĩa ũguo no metĩkaga mbu ya mbere rĩrĩa mĩtino na ngero ingĩ ciatabanio, na nĩkĩo hena bata wa gũikaraga magĩtheragio meciria nĩ ũritũ ũrĩa ũkaga na kũruta wĩra wao. Ni vizuri muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrist kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwaraumu ule maafisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Maafitha a borithi nao matarĩtwo he bata wa gũtirĩrĩra bamĩrĩ ciao tondũ rĩrĩa maũndũ maritũha nĩcio cikoragwo cirĩ rĩũrĩro rĩa mũico, noguo wĩra ndwagĩrĩire kũmataha meciria mariganĩrwo marĩ na rĩtana rĩngĩ rĩa gũteithĩrĩria bamĩrĩ ciao. Pia watu wa familia understand that officers are also human beings. Wakati mwingine they are not even available in the family because ya kazi zao. Tuweze kuwaelewa na tuweze kuwapea moyo na kuwapea nguvu. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio rita rĩmwe o mwaka, na ũtongoria wa borithi ugĩte atĩ umithio ũrĩa wonete mahoya-inĩ maya makĩria wa kũmateithĩrĩria kũmatia ndũgũ na gũikia kabirũ thamiri ciao nĩguo mũthingi ũrĩa mahũthĩrĩte makĩnyitĩrĩra atĩ no nginya mathiage na mbere nginya mĩaka ĩgũka. Kamati ya mipango tuko pamoja, kwa hivyo inafanya tunakuwa pamoja sisi wote, alafu tunakuja tunaomba pamoja. Baada ya hiyo hata kama ni ile chakula itatolewa tunagawanya, tunapeleka, tunaenda kule kwa kama ni children's homes tunaenda pamoja, na hiyo inafanya tunakuwa na umoja, inafanya tunakuwa na ile tuna break ile inaitwa the silo mentality, so that sisi wote tunakuwa ni ndugu na tunavuta kuelekea upande mmoja. Hii service utukumbusha kwamba wakati wote tukiwa kasini, tukiwa kwa manyumba zetu na kazi ingine ile yote tunafanya, tuweke Mungu mbele. Ni siku ambayo ni miongoni mwa series inaendelea ambayo culmination itakuwa ni wakati ya November ambayo itakuwa ni national event. Gerifotera INooro TV Jetagwo Waweru wa Nyambura. Kimono waĩrũ wa Nyambura ni riboti yo mbũtũ cia ũgitĩri onacio nĩ nyitagwo nĩ mathĩna ma meciria nĩ wega onao magathikĩrĩria nĩgetha makahota kwĩitũrũra. Tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte wona tũcũkĩrĩrie tuna riboti makĩria. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu,
Ritwa ni George Washiri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens Phase 5. Ni wega nere magurite Phase 1, Phase 2, Phase 3 na Phase 4. Na project ino Optiven turawikirira waya thitima property ino yothe, turawikirira garden security na mafara mothe niturikitie guthondeka, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Ndugatigirirwo hura namba ino 0790 300 300. Ogeda rwimbo ruru rutwike rugambi rwa thimu yaku *811*343# INooro ri ni mucii wa aini othe rathimo muno. Ni hari staff raigi tutinagia tuceke turaihu riu yetwo Mongolian tutinagia cubes. Watu wanasemanga ati wao nitafanya hii kitendo niende njela. Njela si pazuri kabisa kabisa. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Itocokereria tugutware kuria kaunti-ini ya Nyeri. Itemine ria kuhura njeki bana ya kuhura no nyimukiruku wa njohi na kunyitirira aria matwire thiini wa ukomboyo. Thirikari ro hamwe na honge ingi nicianjiriirie kuruguria tabarira cia kunyitirira aria maratiga uhuthiri wa njohi gukiria githimi. Mwana wa mukuru-ini thiini wa kaunti ya Nyeri aria marikire ukombo-ini wa njohi ni marahotirio kwamukira mathomo thukuru-ini cia kothi cia moko. Toria Martin Munene aratariria. Mwena wa mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri aria marauma ukombo-ini wa njohi mena mweke wa kwamukira githomo gia kothi cia moko. Uũ ni thutha wa wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu John Kagucia gwikiranira ngirimiti na rũhonge rwa KCB Foundation nĩguo kuhotithia makiria ma mbeũ njĩthĩ 5,000 kwamukira githomo. No kwambĩrĩria gũkũ mukuru-ini no nĩtũramenya nĩ ũhoro gũkorwo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri wothe wa Kenya tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ rabatara kũnyitĩrĩrwo makiria nĩ tondũ wa kũgĩa na technical skills. Na kuruta uguo turaruta wira na the local existing TVETs na vocational institutions iria ciekwo, and we know in the country we have quite a number of TVETs and the vocational training institutes. Mbeũ njĩthĩ aria matũire moreire unyui-ini wa njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge nĩo morotetwo nĩ mũbango ũyũ nĩguo magĩe na ũndũ mareka meherera ũrebi wa njohi na ndawa cia kũrebia. Nete atĩ nĩtũkũbatara kũnyitĩrĩra andũ aitũ ethĩ nigetha magie na skills ingehota kumateithĩrĩria maume kũrĩa shopping centers-inĩ nigetha mahote kũgĩa na mawĩra ma kwĩrutagĩra na moko mao. Na mbeũ njĩthĩ aria maragunĩka na mũbango ũyũ makiugathĩrĩria kuona aingĩ matirarĩ na ũhoti. Akamua ithuĩ twĩta mbeũ njĩthĩ tũtikorĩre oro ũguo atũthomithie na tũtikũmũ let down, nĩtũkwĩyumĩria twĩtĩkĩre gũthoma icio kothi nigetha mwisho tukona matunda. Tura riri ni uhoro wina gikeno muno kuona ati mũmbunge witũ ni erutĩire gũka kuga ati no gũtũthomithia na thutha wa duration iyo ya mwaka ũmwe kana mũndũ arikia kũrĩkia kothi yake ni agũka na ni agũcoka na ni agũtũhe wĩra. Enda no tuge nĩtũkenete muno na nĩtũramũcokeria ngatho mũno nĩ wa initiative iyo na partnership iyo. Jerry Kĩhara uria ũratongoria rũhonge rwa KCB Foundation akiuga manyitanire nĩguo kũmahotithia gũthoma kothi ingĩmateithia. That business skills uria mekuhota kuran biashara yao, kuregister licenses iria mekufatara wona twarikia hau, and that takes about 12 to 18 months. Wona twarikia hau ni ku identify aria mena kĩo ni mekuheo
seed capital kana startup toolkits akorwo ni mundu wa fundithio plumbing anengero tools iria ekuhuthira handu haja baje tutuikaga ndiciarĩkia cukuru amata guthi university magathi kurira ndawa-ini cia kurevia na kunywa njohi na maundu mangĩ matarateithia jamba njithi ciona kothi ici nikoragwo igĩteithĩka na ciateithĩka magĩa na kothi ici cia moko kinya maũndũ maya tũraria ũhoro wa housing nĩo marerutaga mawĩra maya na gũkĩrĩ ũguo nĩ marerirwo kũheo mĩeke ya mbere harĩ mawĩra marĩa marĩtwarithagio na mbere na kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra mũkũrũ-inĩ magĩa na skills cia moko tucoke tumahuthire thiini wa mawira maria tugukorwo tukiruta guku mukurwe-ini tariu ni tugukorwo tugiaka irathi tukorwo tukirenovate macukuru ni turaka mabarabara maingi muno na maundu macio mothe tureka ni turabatara andu aria mena skills cia moko handu-ini ha INooro TV de county-ini ya Nyeri njitagwo Martin Munene Kwa aikari itura ria Makwa huku ni gicigini kia mbunge gia Gatundu ya Rugongo ni makenereire utungata utari marihi uria uheanĩtwo ni mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Anne Wamuratha makiaria hindi ya kambi urigiti utari marihi iria marareheirwo na makarihirwo ni mũmbunge uyu maugite ni magite na mwihoko mweru wa ciana ciao kugia na rucio rwega thutha wao gutiga unyui wa njohi na kwanjiriria gwikuria tabarĩra-inĩ ngũrani kwa muhiano uhoro wĩgiĩ uhandi wa mĩtĩ Gikundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kuma itũra-inĩ rĩa Makwa arĩa marĩkĩtie gwĩkũra ũkombo-inĩ wa kunywa njohi nĩ mahetwo mwĩhoko nĩ mũmbunge mũtumia wa Kiambu Anne Wamuratha ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kwambĩrĩria tabarĩra cia uhandi wa mĩtĩ. Agenda yetu ni moja, kuangalia vijana wetu na mama county anasema a boy at a time, mama county mashinani. Ndio ulikuwa irore ya kuruta. Niyo tatitie na thaa ciagua, utatitie turahurire mwaka ũrathirire. Guku Makwa ciana ke nĩ iranyuĩte igakorwo ciĩ kĩndũ kĩũru no rĩu Ngai Mwathani nĩ tuona ciana icio nĩ ciũkĩte wega na nĩ acihe iheo na nĩ aci encourage atĩ nĩ egũthiĩ na mbere nao na nĩ amerĩra nĩ ekũmarehera itangi rĩa kũhanda mĩtĩ hamwe na mĩbaibũ maheo handũ mangĩrĩma mahande mĩtĩ marĩkia kũhanda mĩtĩ ĩyo ĩgũrwo nĩ mathukuru kana maheane kuma mathukuru-inĩ na mundu angenda kuhanda mĩtĩ ĩyo no mamuteithĩrĩrie. Gĩkeno kĩa anake aya kwĩigua na gũtigana na ũnyui wa njohi nĩ ikinya rĩhete aciari ao mwĩhoko mwerũ wa atĩ nĩ marĩ na rũcio rwega. Ona gũtirĩ mũndũ ũreciragia ũhoro wa gũthondeka mũciĩ kana ngĩgĩa na mũtumia no rĩu nĩ ũndũ woguo wa Muratha ahana nĩ aramatungata na nĩ aramarora na nĩ aremeciria twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ ciana icio nĩ ikwarahũka. Magicokia ngatho nĩ ũndũ wa ũteithio ũrĩa mũmbunge ũyũ aheanĩte na ũrĩa eranĩire gũthiĩ na mbere kũruta gũteithĩrĩria andũ aya kwĩyaka aciari aya maugĩte rĩrĩa ciana ici irarĩ njohi-inĩ maraikaraga na wagagu na rĩngĩ magatũrehere thĩna mĩciĩ nĩ ũndũ nĩ mekuoya indo citũ magoka makendia nĩgetha mone mbeca cia kunyua njohi ĩyo. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩa motungata ma ũrigiti mũmbunge ũyũ araumagarĩtio nĩ mũmbunge mũtumia wa Murang'a Betty Maina marĩ hamwe na mũmbunge wa Mathera Eric wa Mũmbi. Ngĩribotera INooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nao aikari a gĩcagi gĩa Kĩandutu mwena wa Thika thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ magĩte na ũhurũko thutha wa thirikari ya kaunti kwanjia gwaka barabara iria ikiranĩirie itũra-inĩ rĩu. Maugĩte hau kabere barabara irathũkaga mũno na mũno makĩria rĩrĩa kwaura ũndũ mararemagwo nĩ gũthiĩ mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Makĩria ya ũguo maugĩte ona rĩrĩa kwagĩa na mĩtino ya mwaki ngari cia kũhoria mwaki nĩ iremagwo nĩ kũingĩra nĩguo ihote gũkorwo ikĩhoria mwaki ũcio, ũndũ ũrĩa ũtũmaga gũkorwo na hathara na nginya rĩmwe andũ magakua. Rĩu kĩrĩa maretia nĩ matawa makiuga matawa maya nĩ megũkorwo makĩgacĩrithia ũgitĩri nĩgetha mathiage na mbere na mĩhang'o ya biacara nginya mathaa ma hwaĩ-inĩ. Twathiaga ũguo na mathĩna ũguo na mathĩna ũguo na ngari ya mwaki gũkũ gũkinya gũkũ nĩ thĩna ũrakorwo ũrĩ ũhoro mũritũ mũno ũregakora nyũmba ihĩte igathira. Thondekwo kwa bara nĩ kwega biũ tondũ rĩu nĩ tũronererio atĩrĩrĩ hena kii atĩ nĩ tũronererio nĩ twagĩa mĩciĩ tondũ ta rĩu angĩkorwo niĩ ndĩ highway-rĩ ũrenda kuga ndĩraigua atĩa thĩniĩ ndiraigua wega ona ũrĩa ũngĩ wĩna harĩa mũico onake no akũigua wega bara yagerera gwake na thondekerwo bara rĩu ithuĩ nĩ ndoro nĩ tũranwo nayo. Niĩ nĩ ndona ũtiganu tondũ hĩndĩ ĩrĩa gwatugaga kũratugaga kũhĩa-rĩ ona tũtironaga ha kũgera
mai naguo riria kwaura mbura mau marugongo mothe marokaga na guku na nituikarite uguo kahinda kanene rikoguo ri nie ni ndirona hena maundu mega makikite tondu ona haria harathondekwo ngari ona itirahota kungiura kabura kanini itirahota kugera tuona twarikana na bara coke tuciikire karavati undu ucio ngi ni tukoretwo tukioya mahuti ni gukoretwo gutetwo mahuti makiria miaka 5 na matire monganio kogo tunyitanirie mawira macio mere hamwe na wona twarikia kungania mahuti mau ni gucoka ndimarehere nyamu cietagwo skips haria marikagia riu mahuti na orori yakanjo yoka no ge skip ire kuaga igathie gate mahuti igagicokio ro hau. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe weekendi. Play the virtual leagues now ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru edit uria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitwe ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Naikuru Reune City. That's imagine ate wina 275,000 wina brought in Nakuru City. Eastlink Shelters Limited imaragwetira brought very prime share 50 by 100 iria iretwa Amani Gardens Nakuru. Brought ishishie Nakuru Mutaita, miti mingi center, dakika 20 kuma Nakuru town na shia mita 500 kuma Ramine. Na urehio kahora na mieri 3. Site visit ni all Wednesday na Saturday. Huradhi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332 jokererege hurathi mu 0745-430-430 kana 0748-332-332. Sonko, karibu kae. Relax. 200 bob tu. Buda, the transaction ndio imekushinda ama? Relax. Umenywa watu kama kuku juu ya tokens. Janjez, kuongeza transaction fee uleta mkori. Make chaguo smart. Vuka to Airtel Money. Aje. Nunua KPLC tokens bila charges. Only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Etwacokereria kuria bururi urathi na mbere na gucakaya hamwe na makiria ya family 50 cia andu aria marakuruhanie namwe gukwa mutino-ini wa barabara kuria mwena wa Londiani. Tukunyitana na maandikitwo mohoro kuma wiakoragwo mwena wa Naikuru no ari mwena ucio wa Londiani nigetha atumanyirio ni maundu maikaire mundu gitwo Evans Asiba. Na Evans Asiba ikonera tuigo kuma goko studio. Tujulishe yanayojiri kufikia sasa baada ya huo mkasa wa ajali upande wa Londiani.
Na asante uliosema tulipo ni katika eneo hili la Londiani kwa hospitali hii ya Londiani ambapo tu ni shughuli nzima ya kuendelea kutambua mili ya wale ambao walifariki kutokana na ajali hiyo iliyofanyika siku ya juzi. Watu 49 mili ya watu 49 wakiletwa katika hospitali hii, wengine watatu wakifariki baadaye, wawili wakiwa katika hospitali ya Nakuru na mmoja katika hospitali kuu ya Nakuru na wawili katika hospitali ya Kericho, wanapo wengine wakizidi kupokea matibabu katika hospitali zile. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule waziri anayesimamia masuala ya afya katika kaunti ya Kericho, na vile vile pia wazungumzaji wengine watuambie pengine hali vipi. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie kufikia sasa siku ya 3 baada ya mkasa huo, hebu tuchore tu picha kidogo hali ilivyo kufikia sasa hivi, na hali ya kutambua wale ambao pengine manusura wale wa hospitalini wanaendelea vipi, na mili ya wale ambao walifariki wakaletwa hapa 49 kufikia sasa wangapi wametambulika? My name is Brenda Bilby. I'm the CC Health Services Kericho County. The total number of people who are involved in this tragic road accident was 77. Out of the 77, 52 lost their lives. So far here in Londiani Sub-County Hospital, we had a total of 49 bodies, 37 of whom have been positively identified by their families. The process is ongoing in identification, and unfortunately we received some very damaged bodies, and we are in the process of working very closely with the Red Cross to ensure that we complete the process of identification by the end of this week. Hebu nipate swali tu moja kwako daktari msimamizi wa kituo hiki cha Londiani, tuambie kufikia sasa ni wangapi mmefanya ile hali ya upasuaji, na pengine ripoti ni vipi kulingana na ile uchunguzi mnafanya? Postmortem mnasema pengine nini? Asante sana. Kwa majina ni Daktari Kipkoech Collins. So we've done 33 autopsies so far. Out of the 37 identified, 4 are yet to be done. We will finish them before the close of business. So of the 33, we have noted that most of the fatalities involved crash injuries. That is injuries that affect most of the, if not all of the body organs, from the head to the chest to the abdomen and to the limbs. So that is the big chunk of the fatalities. A few also got some burns, and which we attributed to the electric pole that was hit by the truck. And of the crash injuries, some of the body parts were exposed because of the high energy or the high impact that could also be attributed to the moving truck. Mshoki, kwa dakika moja nizungumze na yule kutoka shirika la pengine Msalaba Mwekundu, ukituambia tu hapa wadu umeniambia unaweza zungumza Kikuyu. Nafasi ndio hii, zungumza kwa Kikuyu, tuambie pengine kufikia sasa nasaha kwa wale ambao wameathirika, wamepoteza wapendwa wao, kufikia sasa hali vipi? Nyinyi kawa leo wahusika karibu sana kila mara kunapokuwa na janga kama hili, huwa mnakuwa wa msaada sana. Tumeona mmeongeza uwezo wa kulea, kuongeza pengine kupokea mili katika eneo hili. Usaidizi gani wao zaidi mnafanya hapa? Asante. Ningependa kuzungumza kwa Kikuyu ambaye naelewa, lakini kwa sasa huenda ikaleta changamoto kidogo. Acha nizungumze kwa lugha ya Kiswahili. Majina ni Daktari Michael Ayabei, msimamizi wa kitengo cha majanga katika shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya. Ikiwa ni siku ya 3, niweza kusema kwamba wahudumu wa kujitolea kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya tunaendelea kusaidiana na serikali ya kaunti hii katika kushughulikia janga hili, tukiwa tunatoa huduma aina 3. Moja ni huduma ya kuweza kuwakutanisha watu na wapendwa wao. Wajua, wakati majanga kama hili linapotokea ni kwamba huenda ikawa yule mtu ambaye alihusika hajaweza kuonekana nyumbani, ndio sababu wapendwa wao wanakuja kupeana ripoti. Wengine wangependa tu kuhakikisha kama wapendwa wao, kwa sababu huwa katika sehemu hile wanaweza kuwa walikuwemo, kwa hivyo wanakuja kufanya ripoti. Na kufikia sasa tumekuwa na idadi ya ripoti 56 ya wale watu ambao walikuwa wanatafuta wapendwa wao, na takriban
kesi 3 tu peke yake ambazo kwa sasa hatuna mwelekeo kwa sababu hatujajua, hatujaweza kupata mili wala hatujapata wakiwa ni manusura katika mahospitali. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo tutaendelea kulishughulikia hadi operation hii itakapofungwa. Ya pili ni kutoa ushauri na saha kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, ikiwa wajua kwamba baada ya janga kama hili itakuwa hata ni vigumu kuweza kutambua baadhi ya zile mili, hali yenyewe si nzuri wakati unaenda kufanya utambuzi ule, na kwa hivyo inabidi tuwazungumzie mwanzo, na wale ambao wameweza kuona zile mili na kutambua pia wakubali ile hali ili waweze kusonga mbele katika mipango ya mazishi. 3 ni kwamba tunasaidiana na kaunti, ikiwa sasa makavazi haya na uwezo wa kuweka mili kama 16 peke yake. Idadi ya mili ambayo iko hapa tunazungumzia 37, na kwa hivyo tumeweza kuleta refrigerated container ambayo tutatumia kama temporary mortuary ili kuweza kusaidia katika kuhifadhi zile mili zisiharibike, kwa sababu capacity ambayo iko hapa ni ya chini. Kwa hivyo hiyo imeweza kutekelezwa na sasa tunaweza kupeana hiyo support, na niweze kushukuru wale ambao wanatoa huduma ya ushauri na saha kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kericho, serikali ya kaunti ya Nakuru, na wale ambao kutoka kwa ile association ya councillors. Nafikiri ile kazi ambao wanaifanya inaenda vizuri, na niseme nafikiri ushirikiano ambao tumeona katika mashirika yote ambayo yanahusika pamoja na serikali inaenda vizuri. Wameweza kutoa huduma ama zile vitu ambazo zinahitajika katika operation hii, ijapokuwa huenda tu itachukua muda kwa sababu mpaka miili yote iweze kutambuliwa na wapendwa wao kukabidhiwa ili waweze kufanya mazishi. Haya, mliyomsikia watatu hawa wakizungumza nasi kwa ile chamano ni kwamba ajali hii ilifanyika siku ya Ijumaa mwendo wa saa 12:30 jioni, ikiwa husika walioathirika wakiwa 77, kati ya 77 52 wakipoteza maisha, na wale waliosalia wanazidi kupokea matibabu, wengine wakiruhusiwa kwenda nyumbani. Na vile vile pia kulingana na hiyo mhusika, niseme kwamba msimamizi kutoka upande wa shirika la Red Cross akituambia kuwa kufikia sasa familia 3 au watu 3 wanatafuta wapendo wao. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu ifikapo mwendo wa jioni, pengine katika taarifa zetu za hapo baadaye tumjuze mtazamaji wetu hili vipi kutakavyokuwa kunaendelea. Lakini vile vile pia kuna lile swala ambalo tumeona kwamba ile container ile iliyokuwa katika lori lile bado imesalia mahali pale. Tutakuwa tukitafuta wahusika wale wanao watuambie pengine ni kwa nini bado imesalia pale. Tuliona wenyeji wakisema kwamba pengine huenda iwe na pengine mwili pale chini, na swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu kujua iwapo kuna sababu. Katika taarifa zetu za hapo baadaye tutamjuza mtazamaji kutoka kaunti hii ya Kericho katika hospitali ya Londiani. Me and Evans Asiba, kazi kwako studio. Asante sana. Usione mwandikitwa Moro Evans Asiba kuma kuria akorogo kaunti ya Nakuru no ari mwana wa Kericho ni getha tukirumane na ripoti yo ya mutino cio wa Londiani twaikorwo tugithii na mbere na kunyitirira aria marahutirio ni mutino ucio. Thengi muno mundu gwitwo Evans Asiba ni gutucorera mbica ni uria mihango yo irathii na mbere muno ucio. Kugina kuo aria maranyita baru watho mweru wa kigina ni mautetire makiuga ati noguo uri na kihonia kia mathina maria bururi ukoretwo kigerera na njira ya mwanya ya bururi kwirugamia hari uhoro wigi uthii wa na mbere. Mubunge wa Laikipia ya Irathiro Mwangi Kiunjuri ni ukarire mwaho wa mwena wa mung'ethaniro ni kiria augite ni kurehe ihingisha hari ndereti ino, akiuga ndereti iyo ni ya gucokia bururi na thutha. Julius Karaithi wa munene riu ari haha na riboti na njira ndikiro. Ikuigire thutha wa igoti kurugamia ukinyaniria wa watho mweru wa kigina wa mwaka wa 2023, ateti kuma mwena wa mung'ethaniro na aria maranyita baru thirikari makoretwo magiikaniria migwi iguru rigie watho uria waiguanirwo kuhitukio ni uingi wa abunge bunge-ini ya bururi. Mwena wa mung'ethaniro ukihiwiriria gicinga kia ukinyaniria wa riathana ria igoti ria kurugamia ukinyaniria wa watho uria wirigite kuhitukio. Atongoria aria maunyitite baru marauga ici ni ihingica irorete kuhinga matanya ma uthii wa na mbere ma bururi. Come with your financial bill, an alternative of what Ruto tabled in the house, and then tell Kenyans, this is the way I would collect taxes, this is the way I would manage the government,
And therefore, you'll be able to say Ruto is lying or is punishing Kenyans. You have not given us an alternative. The alternative, you're only saying you're going to for Mandamano, picketing. Will picketing or Mandamano add more money to Kenyans? Mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũri arauga gũtirĩ njĩra ĩngĩ thirikari ĩngĩetha nayo mbeca o tiga ya kũngania magoti nĩguo kũruta bũrũri gĩconoko-inĩ kĩa ngombo. Taxes zimekuwa mingi sana. Ati tunalipishwa kodi hali ya juu. Lakini mimi najiuliza maswali. Serikali tumeelezewa hakuna pesa. Tunaelezewa madeni ni mingi. Hata pesa ya kulipa mishahara imeanza kukosekana. Tusipoweka kodi, tutatoa pesa wapi na hatuwezi kopewa? Ona kuri uguo Kĩũnjũri ũrĩtie thirikari ĩtigĩrĩre atĩ kĩgĩna kĩrĩa mũingĩ ũrarengwo kũgerera magoti nĩkĩingĩrana na ũtungata oro hamwe na ũthii wa na mbere ũrĩa mabatiĩ kwamũkĩra. Watho ũyũ wahĩtũkirwo nĩ mbunge no gĩkĩro kĩrore nĩ President William Ruto gũtuĩka watho. Hĩndĩ igoti rĩraruta watho wa mbere ũrũgamio kwa ihinda wa gatano ga kiumia gĩkĩ. Ribotera INooro TV njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Twacokithia tugutwara iharo-inĩ. Robert Kipkemboi na Naomi Chebet nĩo marahotire kana mahotire mahenya ma kilomita 42 ihenya-inĩ rĩa Nairobi City Marathon rĩrĩa rĩhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kipkemboi ahotire ihenya rĩa arume na ihinda rĩa mathaa merĩ ndagĩka 7 na sekondi 38. Charles Yesoi na kĩarĩkirie arĩ wake nake Chebet athamaka mwena wa airĩtu akihota ihenya rĩu na mathaa merĩ ndagĩka 23 na sekondi 33 akĩrĩkia mbere ya Sharon Chelimo na Judith Chebet. Maxwell Rotich wa Uganda no hotire ihenya rĩa kilomita 21 mwena wa arume nake Gladys Chepkurui ahotana mwena wa airĩtu. Makĩria ma ateng'eri 9,000 nĩo manyitĩre itemi mahenya-inĩ maya na ahotani mainũkirie milioni 3.5. We're almost coming to the end because Kũgena kũkĩama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩrutĩte mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ateng'eri mabatiĩ kũrũmĩrĩra nĩguo metĩkĩrio kũnyita itemi mathako-inĩ ma kũmatha tigiti wa mahenya ma thĩ yothe marĩa megũtabanio mweri twerekeire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Hungary. President wa kĩama gĩkĩ kĩa Athletics Kenya Jackson Tuwei no orekereirie ndũmĩrĩri ĩno akiuga ateng'eri arĩa mateyandĩkithĩtie na kĩama gĩkĩ matigwĩtĩkĩrio kũnyita itemi mathako-inĩ macio. The conditions, we are going to invite the athletes, those who are coming to compete. So it's going to be an invitational event, invitational championship. And the conditions for invitation are: 1, those who have complied with ADAC and AIU anti-doping testing requirements. That is the first criteria. The second one, they must, of course, met the Budapest 2023 World Athletics Championships entry standards. And those ones were given much earlier. You are all aware about it. This time they are slightly higher than before. And I believe those who have met will actually qualify, and they have to meet those standards. Kũgena kwa timu ya airĩtu ya volleyball kana ya basketball ya airĩtu ya Kenya nĩrahotire midira ya fedha mathako-inĩ ma hũgũrũrũ cia iria nĩmo beach volleyball gĩtarũ-inĩ kĩa Africa marĩa matirihwo mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa mũciĩ wa Hammamet gũkũ nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Tunisia. Timu ya Mali nĩrahotire midira ya thahabu thutha wa kũhota Kenya na pointi 18 gwa 10. Kenya kana nĩrageririe gwĩkũra na kũhota Mali no ndeka cia gũthaka irakorwo ciathira na maraiganĩra na midira ya fedha. We place ourselves in a really good place.
and probably hatujafika where we're supposed to reach, but we need to really work harder, but tumejieka in a really good place. Na timu ya muthako wa tennis nirahotire midire ya ruthuku mwena wa iritu nayo timu ya rume irarikia iri namba 4. Faith Urusa na Shufarua Changawa marahotire Manel Ludhabachi na Sara Luati na pointi 6-4 na 6-2 thiini wa seti 2-0. Kenya irarekire iri namba 3 amuni rahotetwo ni Mauritius gucana-ini cia semifinals. Timu cia Kenya ihotanite midira 5 ino ari nyongerera ya midira 2-3 iria bururi wahotire kana timu yahotire mwaka wa 2019. We are getting better every day. It's not the same as when we played the first match and the second and today. So I think we are getting better every day, and we feel the court and everything. So I think that was it. Yeah. Kongena kuo David Godziek ni arahotire mathako ma mithikiri ma BMX maria maratafanĩirio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Poland. Mathako maya ma BMX mathakagwo na njĩra ya mũthaki gũtũmĩra mũithikiri wake kuonania ũmenyo na ũũgĩ wake ikĩro-inĩ itiganĩte. Godziek arahotire mathako maya na pointi 94.25 nake Jake Atkinson wa Ngeretha ararĩkia arĩ wa kerĩ. Nake Denny Hamlin tutirikiti mathako. Denny Hamlin ni arahotire mathako ma mbere ma gũtereba ngari taũni-inĩ ya Chicago. Hamlin ararĩkirie ihenya rĩa kilomita 3.5 na second 90 akĩrĩkia mbere ya Shane Van. Mathako maya mararehete hamwe matereba njorua kuma thĩ yothe. Rifoti cio kome iharo-inĩ nĩcio rifoti iria tũgwĩkĩra gaturumo nacio mohoro maitũ ma INooro mĩaraho mangĩkũmamũkĩra ta mũtugo ona cihanda thaa 1 na thaa 3 mũthenya wa kiumia. Ririkana mohoro nĩ makĩrĩrĩmbĩ ũgũkorwo hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Michael Jenga na Wangeci wa Mũriũki. Niĩ njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa na mĩaraho mĩega, ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitanĩra na ithuĩ.